Garoya Junior muini wa nyimbo cia kugoca mwathani guku bururi-ini na uria oikaine na ritwa rigita King of Kigoco riu ni atugiritio muno makiria thutha wake gukorwo ari muhari-ini wa mbere wa kunyitirira thirikari ya mugathe William Samoei Ruto. Gabica gaka karia Garoya aronekana ari gatagati ka mutongoria wa bururi His Excellency Dr. William Ruto niko gatumurite ndereti nene gakionania wirutiri winyihia ona wathiki wa King of Kigoco Garoya Junior kuona riu makoretwo makuhaniririe na atongoria ya bururi undu umwe na ateti a miena itiganite guku bururi-ini. Hihi thabari ya ndugu ya Garoya na ateti yambirie ha? Kuringana nake Garoya anatariria maingi na kuga mahitukaga handu na murata we hindi ya kambeini kuria makorire mutongoria wa bururi kambeini-ini ciake na hau akihaimba rori-ini na kuina nyimbo na thutha wa kuina akigia na mweke wa gukorwo akigeithania na His Excellency Dr. William Ruto atekumenya mawega maria magacoka kumuma thutha wa gukorwo akiina. Kumania na hau Garoya gikorwo muhari-ini wa mbere wa kunyitirira kiama kia UDA kiria giatongoragio ni President Ruto nginyagia riria makorirwo makiingira thiini wa thingira wa iregi no hotani munene ma thutha wa ithurano. Riu Garoya akoretwo akionekana na akirutithania wira na nene thirikari-ini ari mwinyihia muno wira-ini wake undu uyu ugituma endeke ona muno makiria guku bururi-ini. No ona kuhana uguo kwambatira ona ritwa inene no tonga wa Garoya nduri watuma ateanirie kioneki ona taranda yake ya wini kuona no athiaga na mbere na kuina ona muno makiria gukorwo akinyitirira aini thiini wa magongona mao. Ica ikuhi Garoya ni marari na Cabinet Secretary Moses Kuria mwena wa Embu kuria kwahinguragwo the first digital Huduma Center na thutha ucio muthenya wa kiumia mari na Principal Secretary wa ugima wa mwiri Miri Muthoni kanitha-ini umwe mwena wa Thika kuria Muthoni akorirwo akiuria marigitari macoke wira-ini wao. Aini, athekania, ahunjia, ateti ona muingi wa bururi wa Kenya riu merekeirie maitho mao kuri njamba ino ya Kigoco Garoya Junior aingi magithoma kumana na winyihia gitio wirutiri ona wendo munene wake uria umwambatiritie ikiro kwa ikiro ona agatuika mundu munene guku bururi-ini. Na tondu kaguru karime gatihana ke muhu na ningi mwana wikio ndagaga muthambia nikio King of Kigoco Garoya Junior athiete na mbere na kwambarara ona gutika muno makiria ni undu wa wirutiri wake ari kionereria gia mwana wikio na ningi ati ciakorire wacio mugunda. Ona gukiuma guku gwa Gikuyu Flavor Media tukendithiria Garoya Junior kana King of Kigoco maundu mega ona agithie na mbere na gutika guku bururi-ini. Mwiroreri ni undu wa mohoro maya na mangi maingi nguhoye na gitio witikire gukorwo gi-subscribe ha Gikuyu Flavor Media uhinye notification bell anigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.